Maruru ma homa ya COVID-19 no mathiete na mbere kuhagura miturire ya andu aingi guku bururi-ini o riria atongoria thirikari ni mathiete na mbere gwithwa mitwe magetha njira iria njega cia kugitira a Kenya na oho kwarahura bururi. No uria matuko marathie noguo ndumiriri cia kiha cirathie na mbere kwamukirwo. We are saddened again to report that today we have lost 4 more patients to this disease, and all of them are from Mombasa. And as we've previously emphasized numerous times, again a similar situation has occurred out of these 4. They all have underlying conditions such as hypertension, diabetes and asthma. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ithabu rĩa andũ arĩa arwaru no ithiĩte na mbere kuongerereka na thutha wa gũthima andũ 3,831 andũ angĩ 127 nĩ monekete atĩ nĩ arwaru mũrimũ wa COVID-19 na rĩu thirikari yugĩte nĩ mambĩrĩirie gũtwarwo ceceni cia kũigwo keheri-inĩ. We have recorded another high of 127 positive cases out of 3,831 samples tested. We therefore now have confirmed 1,745 positives in the country. Remember now with the community transmission, the battle shifts from the capital city Nairobi, even though we still report more numbers here in Mombasa, but a significant number of counties now standing at 32 have recorded cases. Onakorwo andu othe aria monekanete ni arwaru ni 1,745 no andu 671 mario thibitari gukinyerio mothi thutha wa andu angi 17 kurekererio kuinuka na gukinya ithabu ria aria mahonete 438. Total number of persons admitted in 37 hospitals across the country stands at 671. Our neighboring countries requested that their nationals, instead of being isolated in a foreign country, they be taken back. That number is 30. No ndore wigite thirikari na wagagu ni mitugo ya amwe a Kenya aria maragarara watho wa kwaga kuma kana kuingira kaunti iria cikirirwo mukano ucio cia Nairobi, Mombasa, Kilifi na Kwale. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga kwagarara watho uyu ni kuratambia murimu uyu matura-ini. And therefore sneaking out of these areas is equivalent to sneaking the virus into other counties. And those engaged in this practice may think that it is heroic, but it is important for them to remember that they have simply taken the virus to their families and friends. Gukinyerio muthi makiria andu 74 ni mathimitwo murimu wa COVID-19 kuria thirikari yugite mubango wa guthimana matura-ini ni wamukiritwo na njira njega undu uria guteithiriria hari gwethana na arwaru iri njira ya kuhukia murimu uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo muitiriri wa Wangari.